Tafadhali tuketi. Baba wetu askofu, bishop wetu, asante sana. Reverend fathers, nyina wakenywa maito wito na ciana ciaku na family ya muthuri uyu uhurukete haha ugwitwo William Nderitu na andu aria othe mokite. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ngai ya iciarera mwathani agocwo. Andu ake amariga muriega ringi. Happy New Year. Andu aitu muri okuo no muyumiriirie ona ciathira kara ona mwaga irio cia kuria ona ni ndiyumitie wa kahiti wa kairitu. Baba askofu, tumeshukuru sana, na mimi nimekuja kwa sababu hii familia tunatoka pahali moja huko Karuthi. We were born in the same village na hii familia pale Ruguru, na baadaye wakakuja hapa kutafuta upana. Kwa hiyo ni family tuwe ni andu tukiwa ine itura riria Kiamariga ona kuria gwitu kwenda Kiamariga katiguo. Kwa hiyo ndego kudemu maitu tuoka hamwe na ciana ciaku na ngaciboya gukugiria maithori ni undu wa gutigwo ni mwendo waku, tondu ucio niguo mutugo witu wa nyumba yitu. Umwe witu agia na maithori tugoka na ngacibo kumugiria maithori, na ario othe manyitirire muci uyu mwamukire ngatho ciakwa. Aria marehete mahoya, aria marehete mucumari, aria marehete ngo, mwamukire ngatho ciakwa. Ni nditiagira nyumba ino itu ya Gikuyu na Mumbi ni kwendana muno muno riria twi hatikaine. Riria umwe witu ethi ena maithori hindi ciothe tutire twamatiganiria, tuture tukenagira mitugo ucio tondu ni mwega na niguo witu. Koguo aria othe mukite amukirai ngatho ciakwa. Kenyua senator witu na your other brothers and sisters muikarie mukuru, tondu muthuri wake ndari ho mwendo wake, mukamuceragira kaingi na mugaikara mukimugetagia tondu ithenya riu no inene. Again, as a family, stay united nigetha ritwa ria muthuri uyu urutite wira muingi, muthuri wa gitio, ritwa riake riture. Nie ndikwenda kwaria maundu maingi, ngwenda kuga senator uyu Kenyua ndi mukenu niwe tondu ni gitungati kia nyumba yitu, na no wega tondu ndoka guthika ithe tondu ngimayumaga ku tucokerie muthuri uyu ngatho na guciara mutongoria utari guoya, utangienderio guoya na utangiendia ruriri nda yake. Tondu andu aria angi othe aingi a nyumba yitu ni akuhangira ki nda ciao. Kenyua heagwo milioni 10 endie ruriri akirega, angi maheagwo ciringi 500,000 makoya na makwaria maundu maingi matari kiene. Nie njugi atiriri ndi yakiaririe hwai ni muranjiguire, ni muranjiguire hihi andu aitu ni muranjiguire? Andu a nyumba itu ni muranjiguire? Ni ndiraririe kandi naria ni turarutire mwerekera wa mundu na tutakenda ndeto ciake, ni turarikanire wake amakire tutakenda na ati nduguthondeka ngari itu ya guthiaga nayo. Turacoka turarikanira andu aria makunyanire ruriri karia tukamageria. Hau niho muri, hau niho muri. Ni ndikwenda kuongerera mutongoria wa ruriri ndaragia keri aragia gaka icio ni turaririe na ni cia mucii na ni njega na nyumba ino itu ni ndathime
aria maramebangira ati manyitane nduriri mahure nyumba ino itu gutire wira mararuta washindwe na nyumba ino itu ni ndathime na nyumba ino itu nigetha turugame twendane na tutigetikire kugayukanio tondu twagayukanio tukanyagio ta mai matheru na ni turaugire atongoria itu aria maragio guo ndiraria aria marahura ruhi Ruto agitugiriria ni maratuhitiria atongoria acio mumekire ruri takagogo na kungihotekeka mekirwo mbugi ngingo nigetha haria hothe marahitukira mukamame juge mutikamake ni mwona andu akuma ikamba mauma na mauga twegeke andu agithi twinao mumathai auma gutire mundu ungibanga nduriri iria ingi itung'ethere na ndimere acio marabanga mukungi akorire u mukungi akorire u we ukenja irima ndukenja iriku tondu wahota gwika atia andu acio uracokaniriria mang'ethere nyumba ino itu wahota gucokanira we makung'ethere na ndathikiriria niguo kureka atia inyuĩ nĩ mũiguĩte ũguo ndĩmwĩre mũtikamake gũtirĩ mbura ĩtekaga atia gũtirĩ mbura ĩtekaga atia gũkũ kĩamariga twabangĩte wĩra wa borehole wĩra wa maĩ wĩra wa barabara wĩra wa cukuru ciana gavana tũkaruta wĩra mwega mũno tũroka tũraingatwo no njugie atĩrĩrĩ mũtikamake mũkirĩrĩrie Bishop ona nĩ arianio na ũrĩa aria rwĩmbo rwake rwarĩkia maũndũ mo au ona twaga cukari nĩ tũkũnyua kĩ kandi gwauga Bishop warĩkia wauga mũcarie ndigoigo ya gwĩka atĩa tondu aya Gĩkũyũ aya mohĩgĩte ta kanyoi rĩu ambunge aya maroka kuga atĩrĩrĩ nĩ tũinamĩrĩre mũndũ tũtikage development ithuĩ no tũinamĩrĩre mũndũ gũtirĩ mũndũ tũngĩinamĩrĩra ithuĩ no tũinamĩrĩre Ngai ũrĩa wĩkĩ na Bishop auga wega gwakĩrwo bara nĩ haki itũ tondu nĩ tũrarĩha igoti in any case ona kahinda kau tũramũgocaga rĩ kũrĩ wĩra tũrarutĩirwo ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũkũgoca na gũtirĩ mũndũ tũkũinamĩrĩra tũrutĩrwo wĩra tondũ nĩ tũrĩhaga kĩ no ndĩmwĩre nĩ tũrabanga wega na nĩ kwega na ndetĩkania na gavana Kahiga na anake nĩ maranjĩrire mũndũ ũyũ aratũtindĩka tondũ ndamwĩrire mũkire na mũtikarie anake maranjĩrire gũtirĩ rĩngĩ magakira gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa nyũmba itũ kũingatwo wĩra-inĩ Rigathi wa Gachagua nĩwe wa mũico na mona maingata mundu witu anake twamwira mumire mukaumira bara mukahinga Kenya ĩrũgame matuhe gĩtĩo katiguo marauga atĩ nĩ makũnyita makauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ anyitwo ekwo ũrĩa matibekirwo athecwo cindano hakiri ciake ithũke merwo nĩ mage mwĩ tayari mugerie kunyita Rigathi wa Gachagua kana itungati ici ciakwa nĩ hĩndĩ Kenya ĩno mũkũmenya andũ nĩ maheanaga itĩ turamũkĩrĩire mwĩke maũndũ marĩa mũgwĩka nĩ mũkire mũno rĩu marenda kũingata Chief Justice wĩtagwo Martha Koome ndĩraugire ndakũingatwo na wona twahuha coro mumire gũtirĩ hĩndĩ tũngĩathwo wathani wa gĩthũri na Bishop nĩwauga ũhoro ũcio nĩ ũhĩtũkĩtwo nĩkĩ andũ merwo twakira tiguoya twĩnaguo nĩ kũhĩga tũrĩ ogĩ na tũrĩ thayũ na tũrĩ akristiano no ningĩ ndũgagĩtũikie kara ritho mũno atĩ ũgwakira ũkaingata mũndũ witũ na thirikari ĩno ithuĩ twekire atĩa twarehire nĩwona ndeto ici cia irumi William Ruto amfundithĩtie ambunge ya irumi ati mutumia na wa Catholic ararumana kanitha-inĩ Bishop na mabatha 15 maikarĩte ha mbere ya atari mucera na mũkũndũ Bishop, on behalf of the political class, please accept our apology as political leaders for the disrespect
that has been shown to you and the Reverend Fathers and the altar by that member of parliament who is an ally of President William Ruto. I cannot believe that a member of parliament who is saying she's Catholic can make abuses when the Lord Bishop, accompanied by 15 Reverend Fathers on the altar, abuse a whole community. And I also want to, if you allow me, I want to advise my brother, President William Ruto. I tried to advise you, but you did not listen. I told you not to touch the mountain.